wagura miri ururetete ni woni yakinya gitago miri wakamute na dutaga na county ne yanyire dimwe na wa department ya agriculture na livestock na ruto ni urajirire njukeri nikio ndi haho muthi nigetha mahundu macio mothe urajira wina thina na momau hei wa irio ri twaniririe nawe muthenya wo muthi Dawe tete muthenya wa umuthi tondu ni ngoretwo ndina mathina ma mihere irio ya ngukũ ngakoraga ni ndĩracihe irio no ni ndĩrakora ndirona maciaro kana umithio wa irio icio na ndeciria rĩngĩ ndirakorwo ngĩhe irio na njĩra njega rĩu ni ndagĩũka thĩna waku mũnene nĩ ũhoro wa irio nĩkĩo ngũkũ ciaku itarakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kĩndũ kĩa mbere ona mbere ya gwĩciria ũhoro wa kĩrĩa ũrahe ngũkũ ciaku nĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo balanced diet kana irio cina wĩigĩrĩrĩku mwega koguo ũcio nĩ ũndũ wa mbere kũmenya tondũ rĩrĩa wahe ngũkũ ciaku irio ciothe cina wĩigĩrĩrĩki mwega rĩ ngũkũ icio ciaku nĩ igũkũra wega cina ũgima mwega wa mwĩrĩ angĩkorwo nĩ tũcui tũnini nĩ tũgũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire angĩkorwo nĩ mahinda ma kũrekia nĩ ikũrekia matumbĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrenda kwendia nyama nĩ ũkwendia nyama ĩna wĩigĩrĩrĩku mwega kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩkĩ kĩratũma tũbindi kĩ tũbindi ngũkũ citũ wagura kĩndũ kĩngĩ kĩa bata kũmenya hĩndĩ ĩrĩa tũrahe irio citũ ngũkũ citũ irio nĩ indo iria ũrahũthĩra rĩrĩa ũrahe ngũkũ ciaku gĩa kũrĩa equipment iria tũhũthagĩra rĩrĩa tũrahe ngũkũ citũ gĩa kũrĩa nĩ indo imwe tugaga bida na bida nĩ teno teno ya mbaũ nĩwamĩona ĩno tũmĩtaga long feeder na no nĩ kũrĩ ya mabati nĩ kũrĩ ya mbaũ na nĩ kũrĩ ya kĩndũ twĩtaga baboon rĩrĩa ũrekĩrĩra ngũkũ ciaku irio rĩ wagĩrĩirwo nĩ kuona mũharatĩ ũyũ waku rĩ ũrekĩra irio two third ndũkae kũihũria nĩgetha ũmenyerere irio icio ciaku itikae kũra nĩ ũĩ ngũkũ nĩ ya kũhuria ngũkũ ĩyo yatua kũhuria no ĩkĩre rita ĩrĩa tugaga ĩrĩa ũkoragwo warĩte kũrĩa thĩ yũke ĩcontaminate kana ĩthũkie irio cia ngũkũ ciaku nĩ wona ningĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya tondũ irio cia ngũkũ cina goro mũno rĩ wone atĩrĩrĩ ngũkũ tũigagĩra mũharatĩ tũthiaga tũkĩũcenjagia kũringana na ũraihu wa thutha wa ngũkũ nĩ wona koguo mũharatĩ waku rĩ kuma gacui ge kanini wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũkĩonaga mũharatĩ ũcio waku nĩ ũrathiĩ ũkĩambataga kũringana na the back tugaga thutha wa ngũkũ the tail of the bird koguo mũharatĩ waku wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũiganaine nĩgetha ngũkũ ndĩkae kũhuria na ndĩkae gũitanga irio ciaku na no wega kũmenya atĩrĩrĩ rĩrĩa tũrabindi ngũkũ citũ rĩ nĩ tũrĩ na mĩharatĩ teno na nĩ tũrĩ no ya raundi nĩ wona harĩ mũharatĩ wa long feeder rĩ nĩ tugaga ngũkũ ĩmwe harĩa ũrĩa ĩkũrũgama ũguo rĩ ĩrĩe ta centimeter ikũmi nĩ wona na nĩgetha ngũkũ ciaku itikae kũnginya kũtharana kana imwe cikaga kũrĩ na iria ingĩ cigatunya iria ingĩ rĩ menya ũgĩe na feeder cia kũigana thĩinĩ wa nyũmba yaku itikahatĩkane mũno yes hau nĩ wamenya koguo rĩ nĩ kũrĩ na indo ingĩ tũrahũthĩra cia ngũkũ cia kũrĩra no ũhũthĩre mĩtũngi ta ĩno mũtũngi ta ũyũ no ũũtinie ũũhe ndirica igĩrĩ ĩyo nĩ njĩra tũraciĩta improvised jerrycans nĩ njega kũhũthĩra no ũhũthĩre bida ĩngĩ ta ĩno kĩndũ gĩothe ũramenya atĩrĩrĩ nĩ gĩkũgitĩra na gĩtikũrehe ũhoro wa ũitangĩki mũnene wa irio na rĩ niĩ menyerete gũcikagĩria mbembe thĩ nĩ hĩtagia ti wega tondũ gĩko kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo yaku rĩ ngũkũ ĩyo yaku nĩ ĩrongania gĩko kĩrĩkũ koguo rĩu ũrĩtũraga hingo ciothe wĩ thibitarĩ nĩwona nĩwagire matumbĩ yani nĩwagire kĩrĩa ũrarongoreirie ngũkũ icio ciaku ciĩke atĩa cikũhe koguo nĩ wega kũhũthĩra handũ hega ha gwĩka atĩa indo iria ibata iria ciagĩrĩire ya ũhoro wĩgiĩ maĩ rĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno maĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa ũrĩithi wa ngũkũ ĩrũgamagia yo ũguo ti atĩ kwĩ andũ aingĩ moigaga maĩ rĩngĩ ti irio maĩ nĩ ma influence aga kinya nutrients iria ingĩ kwaga kũhũthĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ
na ikaenda puna gutuma ndu wako aga kwa maire gukwekaga kuria na jirere yagirire kugo tugaga maire ni mega ukahe mai maita meri mawiga na wairiuria ukuhuthiraga kogwa ngiko kuhungu kucia kwirari ata kilo ithano ri wagu ni kuhura maita meri mai mairi ta 10 kana lita 10 na ithano maita meri kana maita mata matatu wone ngukwo yaku nirahota gukinyira mai na jirere yagirire maita maingi ngukwo yaku angikoro ndirahota gukinyira mai na jirere yagirire ndiriaga wega no ngimihutia haho nguo ri ni hakoragwo hari homu kogwo ni wega woni atiriri ngukwo yaku ni yari ai ni yakinyira mai kogwo ndukareke indo cia kunywira na cia mai ri iraihaniririe muno nigetha ngukwo ekanyu ni we mai kinya ni matumaga ngukwo iregulate body ihote wikate rugari wayo kuhurana na rugari uria withini waki wa mwiri wayo kogwo mai ni kindu kia bata ni ngatho ni ngatho ni ndaigua oro ucio ni mwega na hari utuma undu tuingi kore tuingi turi na mahitia wagura riria turahe ngukwo irio irio iria turahuthira ni twagu ni ukumenya atiriri cina indo iria ciothe irabatarwo ni ngukwo tuciitaga body requirement kindu kia bata muno thiini wa uriithi wa ngukwo ni kindu gitagwo protein tondu ngukwo iyo ndirikira nyama itari na protein na ngukwo ndirireki itumbi itari na protein kogwo protein ni ikoragwo ina nafasi nene muno hindi iria turamenya turagura irio iria turenda guka kuhe ngukwo citu kogwo tukamenya ni kuri sources cia protein nacio nicio tugaga ta kina fish meal cotton seed cake sunflower cake icio ciothe ni indo iria ituheaga protein nacio protein tugaga nicio ciakaga mwiri nicio ciakaga cells na kuoguo indo icio cingiaga ngukwo yaku ni kwaga gukuhe maciaro na njirere yagirire na ni kwaga gukura kuoguo wone percentage tugaga ni percentage ya gatagatĩ ka 16-18% pas crude protein kana pa protein no nginya ikorwo ĩ thĩinĩ wa irio icio ũrahe ngukwo yaku kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩa bata nĩ kĩndũ gĩtagwo carbohydrate carbohydrate nĩ iria tugaga nĩ cia kũhe mwĩrĩ hinya na mwĩrĩ nĩ ũbataraga irio cia carbohydrate na njĩra nene tondũ hinya ũcio nĩguo ũratũma ngũkũ ĩno ĩhote gũthiĩ nĩguo ũratũma ngũkũ ĩno mabataro marĩa mothe marathiĩ na mbere wa mwĩrĩ wayo rĩ marahũthĩra o energy ĩrĩa yumanĩte na irio irĩkũ na irio icio kwoguo kuma gatagatĩ ga 60-75% rĩ no nginya ũkorwo wĩkĩrĩte irio icio cia mũhĩrĩga wa carbohydrate na carbohydrate tucionaga kuma kuri ki tucionaga kuma kuri bebe tucionaga kuma kuri sorghum indo ta icio koguo no nginya thiini wa irio ciaku ikorwo cina ki cina carbohydrate tugire ni cia kuhe ngukwo rugari hari na irio ingi tugaga na ni cia very ni very important ni cio minerals minerals ni cio tugaga ni cio ciakaga frame kana skeleton ya kindu o giothe ngũkũ nĩgetha yakĩke wega na nĩgetha kuoneke kũrĩa gũgwĩthinĩkĩra nyama no nginya frame yambo yakĩke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kwoguo nĩ wega mũno wone thĩinĩ wa irio icio ciaku cina kĩndũ gĩtagwo minerals na mũno mũno ĩrĩa very important thĩinĩ wa ũrĩithi wa ngũkũ nĩ calcium calcium nĩyo ĩtũmaga frame ĩyo yakĩke wega na calcium ĩyo noyo ĩthondekaga cero ya itumbĩ kwoguo ũkona nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya calcium ĩho ya kũigana na tumionaga kuma kuri ki no tumione kuma kidi tugitagwo bone meal no tumione kuma kuri limestone no tumione kuna kija bwitnya mwitagwo grit ito ta icio ni mo madini ni mo madini na oho wo go horo itu ni tuthiagira makoro gusa ni mo makoro go makiongerera kana makorogoca nĩ mega no ndũkĩheaga oro ũguo wambaga kũmathambia ona wamathambia rĩ ũkamaniarithia ũgacoka ũkamahũrahũra ũkamatukania na kĩ ona matumbĩ rĩrĩa twathĩnja indo ta ng'ombe angĩkorwo indo icio itiĩ na mathĩna mĩrimũ mũndũ nĩ acinaga ihĩndĩ rĩu ũkarĩcina wega ta hwainĩ ũgĩthiĩ toro ũkarĩigĩrĩra njiko-inĩ rĩkacinwo wega rĩkahĩa wega ũkarĩhũrahũra icio nĩ irio njega mũno cia kuongerera calcium thĩinĩ wa kĩ wa irio aya tũrĩ na indo iria ingĩ twĩtaga vitamins
vitamins nicio tugaga nicio iteithagiriria miri itukurwa na mirimu nacio tucionaga ku tucionaga ringi kumaragia na manyeni nyeki mafoga ito taicio kwoguo ni wega riria tungitura igohoro wa ngukũ kumagara na haha njari niciũnganagia tũnyamũ tũu tũvitamin kũrĩa nyeki-inĩ kana ona no ũgĩcucurĩrie gwaku maboga icio nĩ indo iria citũmaga ngũkũ yaku ĩhote ku access kana gũkinyĩra vitamin kĩndũ kĩngĩ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa ngũkũ na nĩ very important nĩ maĩ maĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ mwĩrĩ wa ngũkũ na maĩ nĩmo ma influencer ga kana nĩmo mahatĩkaga ngũkũ ĩyo gũkinyĩria gũkũhota kũhũthĩra kinya element icio kana nutrient icio twarie ũhoro wacio wa carbohydrate na protein gũkinya thĩinĩ wa mwĩrĩ wayo kwoguo ngũkũ ĩngĩaga maĩ ma kũigana nĩ yagaga kũrĩa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kwoguo o ũrĩa wamiuma maĩ noguo ĩrĩaga less na yarĩa less noguo ĩtegũkũhe maciaro marĩa ũkwendaga mũthenya ũcio kwoguo maĩ tugaga ngũkũ hingo ciothe ĩgakinyĩra maĩ na to maĩ nĩ maĩ matheru maĩ matarĩ na kĩndũ tugaga sediment kana rĩrĩa ũiguaga kĩndũ kĩrikaga ũmĩhe maĩ marĩa onawe ũngĩhota kũnyua na maĩ nĩ mega mũno tondũ ngũkũ yaku nĩ ĩhotaga gũkinyĩria indo icio ciothe thĩinĩ wa mwĩrĩ wayo na ĩkahota kũrũa na rugarĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wayo especially rĩrĩa kwĩna riũa inene kana rĩrĩa rugarĩ wĩ mũnene kwoguo ũkona ngũkũ ciaku nĩ cirarĩa na nĩ cirakinyĩra maĩ hingo ciothe Nari, ni wega kũhe ngũkũ irio matigari ma nyũmba kana mari? Ĩĩ ngũkũ no ĩrĩe matigari ma nyũmba tondũ tugaga ngũkũ ya kĩenyenji ũhũthũ wayo wa kũmĩrĩithia nĩ tondũ nĩ ĩrĩaga irio mĩhĩrĩga mĩingĩ kwoguo matigari maku ma nyũmba no ũmathambie especially rĩngĩ nĩ irio cirarĩ na cumbĩ mũingĩ nĩ wendaga ũgathambia mairio macio ũkamanĩka ngũkũ icio ikarĩa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ wona na hau nĩho ũhũthũ wa ngũkũ ya kĩenyenji ũingagĩrĩra tondũ nĩ ngũkũ ĩhotaga kũrĩa mairio ma mĩhĩrĩga mĩingĩ mũno ngũkũ ya kĩenyenji tondũ mũno tũmĩendaga nĩ tondũ nĩ yakumagara na gũkũ njari nĩ wega kuona atĩrĩrĩ nĩ wamĩsupplement na kũmĩsupplement nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ wamĩhe irio iria tugaga the quality irio iria cina wĩigĩrĩrĩku mwega ũkamĩhe mathaa ma rũcinĩ nĩgetha harĩa gũkinyia kũu kũngĩ nĩ gũcoka gũthiĩ kwĩyũnganĩria na kĩ na gũkũ nja kwoguo supplementary feeding nĩ njega mũno harĩ ngũkũ ya kĩenyenji na harĩ o kĩndũ kĩngĩ tuonaga na nĩ kĩega thĩinĩ wa ũrĩithi wa ngũkũ ya kĩenyenji he kĩndũ twĩtaga cafeteria feeding nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ mũkawa-inĩ ũgethurĩra kĩrĩa ũkwenda ũkona tũnyama tũnini ũkoya kamũcere ũkoya tũboga ũkoya saradi ũguo nayo ngũkũ nĩ yendete ũguo ngũkũ nĩ ũĩ gwĩthurĩra kĩrĩa ĩrabatara thĩinĩ wa mwĩrĩ kwoguo ũngĩhota gwĩka ũguo rĩ nĩ njĩra njega mũno tondũ ngũkũ ĩkuoya tũbebe hau yũke yoye tũgunyũ tũigana ũna hau coke yũke yoye tũboga tũigana ũna hau ngũkũ ĩyo at the end of the day rĩ ĩkahũna aja ndiroĩ ũguo nĩ njĩra njega mũno atĩrĩrĩ wagũra tondũ tũkire gũthoma nĩ ũĩ ngũkũ itibataraga irio mũigana ũmwe nĩ ũrĩ wamenya ũguo rĩrĩa ũraheaga irio ũraheaga o ũguo ciothe o ũguo kiududho ndacitukanagĩra ũguo na ngacihe irio ũguo rĩu ndĩrenda ũmũthĩ ũmenye atĩrĩrĩ ngũkũ ĩbataraga irio kũringana na rika kana na ũkũrũ wayo gacui kanini tugaga maita maingĩ nĩko tũheaga irio tũtegũgathimĩra nĩyo twĩtaga adrip na gacui kau karĩaga irio cia chicken duck mash na irio icio nĩ ikoragwo na kiwango kĩa igũrũ mũno kĩa protein na kiwango kĩa igũrũ kĩa kĩndũ gĩtagwo meat loss iria tugire madini na kwoguo gacui kau karĩaga irio icio handũ-inĩ ha mĩeri ĩrĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ gakoragwo gakĩrĩa irio ta kĩndũ kiro igĩrĩ mĩeri ĩyo mĩeri ĩyo ĩrĩ tugaga ngũkũ ĩyo ĩkĩrĩkia kuma ihinda rĩu rĩa mĩeri ĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩkũrĩaga chicken duck mash nĩgetha ũmĩtware stage ĩwe kana ũkũrũ-inĩ ũcio ũngĩ nĩguo tugaga wa gũkũra rĩ nĩyo tugaga growing hĩndĩ ĩyo nĩguo ngũkũ tugaga nĩguo ĩrakũra hĩndĩ ĩyo tugaga ũmĩrehe irio cia grower na nĩ ũndũ wa kũgitĩra kĩndũ gĩtagwo stress rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrehera irio cia grower
urute ngũkũ ĩno harĩ rĩrĩa ũmĩehereria irio cia chiki ũmĩrehere ngurua oro rĩmwe nĩ tondũ nĩ tũrenda ngũkũ ndĩkae kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo stress kwoguo tugaga atĩrĩrĩ irehere irio iria ũkaninanina iria ĩkũrĩaga ũgĩkĩraga ici ĩkũrĩaga nĩyo twĩtaga gradual introduction kwoguo nĩ kwehereria iria ĩrarĩaga tũkĩrehaga iria tũrenda yambĩrĩrie gũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kũrĩa kwoguo ngũkũ ĩno tugaga twathiĩ kũmĩhe kĩndũ gĩtagwo grower ĩrĩaga ĩkarĩa irio icio kinya ĩkathiĩ o kũnina hakuhĩ mĩeri ĩna kana mĩeri ĩtano o ĩrĩaga kĩ ĩrĩaga grower kinya rĩrĩa ũkona ngũkũ ciakurĩ nĩ ciarekia matumbĩ 10% nĩyo tugaga portion ya 10 harĩ igana nĩ yarekia matumbĩ macio nĩwona hĩndĩ ĩyo wona ngũkũ yaku nĩ yeka ũguo rĩ nĩkĩ gĩtũmaga twĩke ũguo tondũ ngũkũ no ĩrĩe grower o ĩkĩrekagia na no ĩkinye handũ wone itumbĩ rĩu rĩaku rĩ nĩ rĩatuĩka rĩtirĩ na cero ĩna hinya ũkona ngũkũ ĩyo yaku ikorogoca nĩ rĩahũtha mũno hĩndĩ ĩyo nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kuona atĩrĩrĩ nĩ wagĩire irio iria ciarĩa ũkarehera ngũkũ yaku ũkageria kũrutaruta gũthiĩ ũkĩninaga irio ĩrarĩaga tene ũkĩrehaga irio ũrarehe nĩgetha stress ningĩ tuĩke atĩa tũmĩgitĩre rĩu kumanagia na hau angĩkorwo ngũkũ yaku nĩ yanjia kũrekia rĩ ũgũthiĩ na mbere na kũhe kĩ na kũhe rĩa kinya ihinda rĩrĩa ngũkũ yaku ĩkanina kĩ ĩkanina matumbĩ haiya ngũkũ nĩ igĩaga stress tarĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtagĩaga stress na to gũcenjeria irio ciarĩa kana chiki angĩkorwo amenyete kũhe kambuni fulani ũgĩũka kũhe kambuni ĩngĩ ũkona atĩrĩrĩ ndũnarehera oro rĩmwe warehera ũkathiĩ ũrutĩte wongereire iria ĩreka atĩa ũrenda cithiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kũrĩa wagũra nĩ tũthomete na ngwĩhoka nĩ wanyita ũrĩa twathoma ũmũthĩ nĩ wanyita ĩĩ nĩ ndanyita ũndũ wa mbere tugire atĩrĩrĩ nĩ wega kũhe ngũkũ ciaku irio kĩndũ gĩtagwo balanced diet na nĩyo irio iria tugire ciĩna ũigĩrĩrĩku wothe kũringana na ũkũrũ wa kĩndũ kana kũringana na rika rĩa ngũkũ ĩyo wagũra nĩ tugire kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kũhũthĩra indo iria ciagĩrĩire rĩrĩa ũrahe ngũkũ ciaku cia kũrĩa nĩ ũndũ wa kũgitĩra kĩndũ gĩtagwo ũitangi wa irio icio tondũ nĩ ciringi ĩyo ĩraitĩka hĩndĩ ĩyo na tũkona atĩ indo icio rĩ nĩ indo ũngĩhota gũthambia wega na nĩ indo ngũkũ ĩtakũhota gũthũkangia irio icio kĩndũ kĩngĩ wagũra nĩ tugire nĩ maĩ na twaiga maĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ ũrĩithi wa ngũkũ tondũ maĩ ngũkũ ĩngĩaga kũnyua maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona kũrĩa ndĩngĩrĩa maĩ macio menye nĩmo matwaraga indo iria ngũkũ ĩyo ĩrĩire ikamatwara nĩgetha indo icio ihote kũruta wĩra thĩiniĩ wayo wega point number 3 atĩ tũkĩhe ngũkũ citũ irio rĩ tũracihe nĩ ũndũ wa kĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ ũndũ wa maciaro in terms of matumbĩ kana nyama kĩndũ gĩa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ growth nĩwona nĩgetha ngũkũ ĩyo ĩhote gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuma karĩa o kanini kĩndũ gĩa gatatũ nĩgetha ngũkũ ĩyo ĩkũre na ũgima mwega wa mwĩrĩ wagũra kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya tondũ nĩ ũkũhete thĩna waku atĩ ngũkũ ciaku itirakũra nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ngũkũ ciaku rĩ nĩ ibataraga proteini nĩcio irio iria ikũragia mwĩrĩ nĩ ibataraga carbohydrate nĩcio irio iria irĩheaga ngũkũ energy nĩ tũbataraga vitamini nĩcio irio iria itũmaga ngũkũ yaku ĩhote kwĩgitĩra mĩrimũ ngũkũ ciaku nĩ ibataraga minerals nĩgetha ngũkũ yaku yambe yake wega tũmĩtaga skeleton yakĩke wega nĩ tũrabatara maĩ nĩgetha ngũkũ ĩyo yaku ũkona nĩ yarĩa na nĩ yanyua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire wagũra kĩndũ kĩngĩ kĩa bata nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ũkiuma harĩ mũhĩrĩga wa irio kana irio cia kuma age ĩno kana rika rĩrĩ ũgĩthiĩ rika rĩrĩ rĩngĩ rĩ nĩ wega kuona atĩrĩrĩ nĩ warehe irio ũgarũrĩre iria ũkĩheaga icio ũrarehera nĩgetha tũtikagĩe na kĩndũ gĩtagwo ngũkũ kũgĩa na mũhangaiko kana stress wagũre nĩ ndakena mũno nĩ tondũ nĩ njũkire
na nitwarie nitwaraniria nawe na niwathikiriria na nidrenda gukwirira atiriri ungitikira gwathika kana kuhingia mufango cio wothe wori thimwe kana muhere wa irio wega ri nidrenda gukwira atiriri ni woranwo na mirimo na gukucia kunigukura na njiriri yagirire nawe ni uritwitagira matumbi tondu thoko ni rikora irikuo nyuri twiraga wina matumbi maingi nyuri twitagira nguku ci nyingi na kugu ndiamya ciringi ni gutwika ya gwikatia ya kuingira thini wa muhuko ucio waku